Niguku mabugine ya kaunti ya Murang'a ofisini ya mutongoria wa Aige. Mahomwe wa ajube abuge ino makigeria kweria mutongoria wa Aige Eric Kamade ofisini ino. Ikinyariri ari thutha wa mwaho uyu gukinyaniria guthura Amos Muregeta mutongoria wa buge-ini ino hindi ya mucemanio uria mwaho ungi wagithitie kiene. Ajube aya marokire ofisini ya munini wa speaker kuneana irwa ria kumenyithia iguru ria mogaruku maria makinyanirie. Munini wa speaker Samuel Kihurujo agitikaniria mogaruku macio na maria mareganitwo namo ni mwahomo wa buge ino. Acungire muthene tukuthiite kwa deputy speaker tukwendaga speaker na nitwa muhemerwa agicoka agitwira reke tumuonie office ya majority leader na niguo twagithitwa kora majority leader rariho na niho fujo yonekera no ithuĩ nitukurikitira tugwekaga no kuriga tekatase no atwonie office ya deputy speaker ya majority leader na niyo tugithiaga kuonio akiuma no ndugi. Unless the speaker gives the go ahead for the new office to settle, please the media people move from this office. Mutongoria wa Aige uri wa ofisini Eric Kamade na mwaho wake matithirithĩtie ati githurano kiu na kiria giathaganirwo kaunti-ini ya Kiambu ni mugaru wa watho. Murege acoka guikio ngono ni maabitha borithi na gukinyio igoti-ini ria Murang'a. Mucirithania Margaret Wachira atu aikare kinya nginyagia tariki 18 mweri uyu kana wakana kiumia giki. Ajube agi atandatu ni marutĩirwo waradi ya guikio ngono. Atandatu acio ri Peter Boro, Joyce Wabu, Jacinta Ng'ang'a, Habile Shege, Samuel Kihurujo na Beth Waithira. Riri tiria bere ajube abuge ino gwikania gundi iria ica ikuhirire kaunti-ini ya Kiambu hindi ya mucemanio wa ukinyaria mogaruku macio. Oriu marahurite Kiambu riu ningi mekuru wengi ndio kathurike mahena vazi ihura tumathiurukirie tumere muruwe muthenya mugima mwarikia kurwa ri tukimwiroreire ri muge riu bara ni ekate arigiko kiria gikumithitio ni aikari a kaunti ya Murang'a. Moke turute wira no kuhini wira tsara mahetho wa kuruta bara ici cio tongoria wa bunge icio itire bata ni ite cia Council of Governors ni ndiaruire na kimwe tondu tongoria ucio munini ndiendaga ni era kuhe tongoria wa raia ucio ngi ni ngetha ni ndikamenya uria ngetha hindi igakinya. Bunge no ya kaunti ya Murang'a ndirinacokereria cikaro thutha wa rutha kuma mweri-ini muthiru. Kiribotera Inoro TV ritũra kuna Macharia wa Gachuru.